tika ku record mukaguo no evidence gani you know orimura ko na nduri ni guikara thi mweteire he mundu woka mucivire kihiko uyo ni gukiga angikorwo wi hau na wikarite thi uguo mwina weteire andu makaimana kuma gucuvire kihiko giaku we wina ngoma ku ni gukiga kihiko gitiekaga na kurira maithori ona ngirira maithori ngereni imwe matingiuteithia kurugamia mucii gutiri mucii wakagwo na kurira ona ngirira ngereni ngima gutiri mucii ungirugamio ni kurira maithori ngereni mucii urugamagio ni matua aikondu ngihota gutua matua ucagure mukaguo kana mundu ungi na kuria njari uguturoriraga na tiga kumbure mwandu tiga kuga ni urahurwo tiga kuigira ngai kana andu nwanyita password ya mathina ma karangu muhuko wake ruti kundu kungiri muhuko wake Yes, jambo Kenya geithika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera ori na ngakwira ni thengio muno we wanyitanira hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi uria tuoka nigetha tukorwo tukiaraniria maundu matiganite no umuthi tugukorwo tugika show ya mwanya muno ta tugukorwo tukiaraniria tumwiraga gutiri undu tangiaraniria maundu ma siasa maundu megie micii na muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaraniria maundu megie micii kana maundu megie ihiko ni njui ni andu ingi muno abatwiragira me kihiko-ini angi matari kihiko-ini nigetha tukorwo tugitarwo ni muheshimiwa witu atwire tondu ni agĩkorwo akĩhũgĩrĩire maundu macio mothe tondu aria matoĩ tondu ndakiugaga muno ni mundu uthomete nginya theology niekite psychology koguo ni mundu wina ugi wa maundu macio mothe koguo ni ukorwo agĩtutara maundu ma ihiko na nginya akorwo akiarĩria aria matakĩhikĩte ta gĩikaro na Wambui koguo kunyita DPP ugeni nigetha nake agĩtũgeithie nigetha nake agĩtũnyitĩre mutaaramu witu ugeni. Yes. So karibu sana mwiroreri witu ntwagicoka ringi tugire maundu maria turiaragia guku ni magutwaka tugaka ihiko tugaka family na tugaka maundu mothe tugatigira ati wewe hau atiri undu ukaikara uguo uge ati show itu ndiri ya kurumbuya koguo ri muthenya wa umuthi turakira tugikorwo we ukigucia njung'wa yaku tondu tugukorwo tukiarĩrĩria horo wigie kihiko kana ihiko ni tuonete gukire na ihiko andu marakiuragana tukona ari angi magitigana tukona ari angi makioana na side chiki mutumia wa mburi nake akora na tukona family nyingi ni cicambaratikite na tukona ngi ni ihiko cikarite nginya miaka 10 cigithira koguo muthenya wa umuthi turi na mutaaramu witu kijana msafi ni akomba tugeithie na agitwira kana ye ni akihikanitie ini yes na kihiko kiramutwara atia okorwo na kihiko-ini okorwo ndahikanitie atwira kiagite kuhikania niki atwira kana mundu tahikanitie niwe mwega kana mundu hikanitie niko kwega where is good aya njitagwo Isaac Mugai kana kijana msafi yes na ndi muteti njikaga maundu moteti ndi mutongoria wa mbeũ njithi ndongoragia gikundi gitagwo New Gema Young Leaders Movement na wira wakwa ndatwikire kayo kandu aria matari na thauti ngamaugira uria mangienda kuga na ngamatetera uguo niguo njikaga noguo niguo njui kaina muno na maundu maingi andu mehane mendaga kunjikia magerio-ini magakindehera magakinjuria ciuria ingi nditu no ciothe no tugicokagia na nie ngoragwo ndikiri mundu wina family ndi na mutumia umwe twana ndikiri na tuingi na kuri na tungi turagiuka tondu twana ni kiheo niguo na riu tukiri na hinya ri ti hindi tukibatie gukiruta wira muno niguo niguo riu tira hinya ri ena mayuri etiguo kaba kuruta wira thaici ndina hinya ingihota kurima ibuti ndikie kana kone muturi niguo kaba njere thaici niguo handu ha ugacira riria ngurire undu itahota gututhomithia niguo uguo ngaikenera Ngai tondu wa ukihe family na maundu mothe magakorwo me mega kindu kiega ta gukorwo wina mundu ukoraga na mundu muraikarania mundu murateithania maundu mundu muronganiria meciria muturire ni uhuthaga muturire ni uhuthaga na njira nene muno tondu mumenye ni Ngai wonire mundu mendabatie guikara ye waika ona mugunda-ini wa matunda wina matunda ma mithemba yothe ri niguo ndigwiciria gwi kundu kwari na maica mega ta the Garden of Eden niguo tondu Ngai ni ahete mundurume kindu gitagwo provision ya kiria giothe mundurume angienda kwagite o kindu kimwe tu thiini wa Eden iyo kana garden iyo gutiari na mundu wanja niguo na Ngai aururia akiona mundu atigaritio kindu kimwe atuike complete niguo na ndimuthondekere matu-ini yake guku thi ni tondu mumenye wega Ngai akiumba mundu ari na ID aina choice igiri
choice ya mbere ni angioire mundu maikaraga nake kuria we ikaraga itiguo biũ choice yake ri yari gukiga mundu guku thi no Ngai kuringana na meciria make akiona atiriri na tondu ndikwenda tuikare na mundu ni kuria njikaraga ri reke ndimuthondekere thi yake na gukorwo gwi kundu kwega ona akĩigua gete matu-ini and I think that is why Ngai akĩonire nĩ wega akĩũmbĩra Adam mũteithĩrĩria na maica magĩkorwo me mega yes ke twambĩrĩrie na rĩrĩ tondũ matakĩũĩ wega biũ twambĩrĩrie na hihi no tũcorere mbica kĩhiko nĩ kĩ tũcorere mbica ya kĩhiko what is marriage ati mundu wi hau uguo angienda kuga ni arahikania what should they expect niki magirwo gukorwo makirora kana ugithi kuhikia mundu ri niki at first niki wagirwo gukorwo kirora murajikia magĩrĩ-inĩ magũtara andũ akũrũ na ndĩkĩrĩ mwanake mũnini kwĩ mũndũ ũkũrigwo rĩu agĩtwĩra atĩa ndeto ici tondũ I'm still a youth no nĩ ngoretwo thĩinĩ wa kĩhiko for about 10 years now or even more than ũguo ndikĩũĩ maũndũ maingĩ tondũ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno no ndingĩaga kaũndũ kamwe ndĩkĩranĩte mĩaka 10 ũguo na plus thĩinĩ wa marriage rĩ ona takona thukuru ndingĩkĩhetwo certificate ngĩrĩ na ngoga no imagine mĩaka ĩrĩa njĩkĩte kĩhiko nĩ thaa ici rĩ nĩ mĩingĩ kuma ukirera ndaikaria primary kuma na thare nginya 8 ukigeretie na iko ndakĩrĩkirie 8 nginya certificate rĩ uguo na thaisi gwakwa nĩ batie ko nĩ okay na utirĩ kĩndũ kĩega ta thĩinĩ wa kĩhiko wĩna mũndũ mũrahotana na mũndũ mũrahota kĩndũ kĩa bata mũno nĩ kũhotana kĩndũ kĩa bata mũno nĩ kũhotana kuo kũhotana gũtikorwo gwĩkĩigana kwa igana tondũ nĩ ũkũririkana ona wĩ kwanyu mũciĩ mũrĩ anini mbara citiagaga ona mũraikara na andũ anyu mũraikara na mũrũ wanyu kana mwarĩ wa nyũkwa no he hĩndĩ ũraigua kũrĩ ona tũbunjo na nĩ thakame yanyu nĩ family ĩmwe so kũhotana gũtirĩ gwakorwo gwĩ kũhũthũ na kũhotana gũtikoragwo kũigana kwa igana na ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũhota kũlearn gũikarania na mũndũ ũcio mwĩ nake ũkamenya ũrĩendaga raini yake nĩ ĩrĩkũ harĩa atendaga gũkinywo harĩa atendaga gũkĩrangwo nawe agakũmenya mwarĩkia gũthomana na kũhotana wega rĩ nĩ mũhotaga gũkiranĩrĩria na nĩ mũhotaga kwĩringia tũmĩgogo-inĩ ihuhũkanio iria ciũkaga cia gũthukia ihiko kana gũthukia andũ arĩa mendaine kana andũ maikara me hamwe ta family rĩ nĩ mũhotaga gwĩtiria tondũ ta rĩu ndigwĩciria ta rĩu tuge ona ingĩkorwo njikarĩte mĩaka 10 na kĩndũ gwakwa ndĩ na family rĩ ti kuga tũkoretwo na haleluya kuma mũthenya wa mbere nginya ũmũthĩ nĩguo along the way gũtirĩ kwaga tũndũ tũmĩambato na tũmĩikũrũko ũrĩa mwĩkaga nĩguo mũhote overcome rĩ matters a lot na kĩu nĩkĩo kĩhotaga gĩtũmaga mũhote gũtũra ndũkanahenio nĩ mũndũ korwo disagreement cioka ibatie andũ maimanwo na family thire rĩ gũtirĩ family ĩngĩtũire ĩkorwo disagreement yoka ibatie mũhotie gũtigana gũtirĩ family ĩngĩtũire tondũ family ciothe gũtirĩ kwaga disagreement ĩtiguo no cioka mwĩkaga atĩa how do you handle them yeah how do you handle them ende mũndũ waku ũrona ta ogeria karaini koru wa mũranga rĩ how do you respond nake agũtiritaga atĩa so how you handle your crisis thĩinĩ wa marriage kana thĩinĩ wa family matters a lot na nĩwe manicaga kana after disagreement kana nĩ mũgo overcome na mũndũ Ngai nĩ yumaga bara but mũkamĩcokia no gathi na mbere na thabarĩ rĩrĩa yora bara rĩ ũrĩa wĩkaga nĩguo kũrita mainaga kana nĩ gũcoka bara ũthiĩ na mbere na thabarĩ kana gũthiĩ mũtaro na wĩke atĩa no haragane and therefore wa mbere kĩndũ twĩtaga pride pride nĩ njũru mũno na akorwo gwĩ kĩndũ kĩgũithagia ihiko ona to ihiko by the way any kind of a friendship kana any kind of a relationship akorwo gwĩ kĩndũ kĩgũithagia nĩ kĩndũ gĩtagwo pride kana ego tondũ of course wĩna pride ndwĩtĩkagĩra mehia maku that is one number 2 wĩna pride ndũngĩnyihia ya hena kaigo keho karagũtongoria ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgũagũa wanyitai na pride nĩ ĩtũmaga wone we tarĩ we rĩrĩ na nĩ wega by the way kandu gaka andũ mathikĩrĩrie mũno pride nĩ ĩtũmaga wone atĩrĩrĩ ũcio mwĩ nake rĩ tarĩ wabatarĩtio nĩwe wanyitai pride nĩ ĩtũmaga atĩrĩrĩ we hakiri cikũhenia atĩrĩrĩ mũkaguo nĩ aragũbatara mũno we ndũramũbatara pride nĩ ĩhenagia mũndũ ũguo
ate niĩ na by the way maũndũ maya ma kũigana we nĩ waimĩte namo niĩ na ũndũ ũyũ nĩ waningĩrĩire. Pride nĩ ĩhenagia mũndũ ũgeciria we mũndũ ũcio ũngĩ aragũbatara gũkĩra we ũrĩa ũbatairio nĩwe tondũ rĩngĩ we nĩ ũgĩire tũindo. Ũngĩgeciria ũguo thĩinĩ wa any kind of relationship ũkamenya roho wa mwĩtĩo nĩ wambia gũtongoria na harĩa mbere rĩ hena irima inene mũno tondũ gũtirĩ gĩtatũirie kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ mũthuri nĩ arabatara mũtumia mũtumia nĩ arabatara mũthuri ciana nĩ irabatara aciari na aciari nĩ marabatara ciana gũtirĩ gĩtarabatara kĩrĩa kĩngĩ rĩu warĩkia kũmenya ũguo rĩ you play along your line no nĩ ũkoragwo wĩna roho wa kwĩnyihia tondũ nĩ ũbataire mũkaguo ũbatarĩte mũkaguo ta kĩndũ kĩngĩ nĩ ũbatairio nĩwe ta kĩndũ kĩngĩ nake akorwo akĩigua nĩ abatairio nĩwe angĩkorwo nĩ batairwo nĩ mũtumia wakwa rĩ I'll make sure nĩ ngũrũa mbara ciothe ndikamũruzi nake angĩkorwo nĩ araigua ũguo thĩinĩ wake nĩ aigua atĩ nĩ abataranĩtio nĩ niĩ rĩ nake nĩ ekũmake sure nĩ ekũrũa mbara ciothe tondũ ndangĩenda kũniruzi tondũ nĩ abataranĩtio nĩ niĩ no anyita no rĩu mũngĩharũkwo nĩ kamwĩtĩo ũmwanyu harũkwo nĩ kamwĩtĩo hau nĩho ũhoro ũthiragĩra because again we say marriage is a partnership project whereby we expect niĩ ngerie kũrũa mbara project ĩyo ndĩkanagwe na wegerie kũrũa mbara on your side project ĩyo ndĩkanagwe no rĩu ũngĩtigĩra mũndũ ũmwe no kũgwa ĩgwaga si akego njare mũnyitanĩire ĩno metha ndweherie kũgũrũ kũmwe tuone kana nĩ kũrũgama ndĩngĩrũgama no nginya kũgũrũ gũkũ play party yaku no ĩrĩgwaga no nginya magũrũ ma merĩ ma play party yamo kũnyitĩra mwena ũyũ na maya ma play party yamo kũnyitĩra mwena ũrĩa metha ĩkĩ atĩa ĩrũgame maya ũngĩeheria no nginya ĩgwe so marriage works as easy as that it is a project owned by two umwe ngĩregeria mwena wake etwe less concern no kũgwa ĩgwaga tondũ gũtikĩrĩ kĩhiko kĩa mũndũ ũmwe gũtirĩ kĩhiko kĩa mũndũ ũmwe gũtirĩ kĩhiko kĩa mũndũ ũmwe na tondũ ndĩra tũthiĩ marathon ire gũtirĩ kĩhiko kĩa mũndũ ũmwe we watũra wĩ mũhikanĩtie no kĩhĩtie mũtumia ũmwe arĩa makĩrĩ na atumia aingĩ erĩ kana atatũ kana hau atĩa naho ngwĩciria atĩrĩrĩ you know kĩhiko kĩombĩtwo andũ makoma mũndũ akĩhiko kĩagĩrĩire atĩa idea rĩ Ngai endaga mũndũ wothe akorwo na mũndũ wake one man one woman nĩ mwanduta ciaca-inĩ idea rĩ Ngai endaga one man one woman in every single marriage tent no anyita in every single marriage tent Ngai endaga one man and one woman ideally that was his plan na manual ya Ngai athondekete manual ĩrĩa Ngai athondekete nĩguo ya kũrani kĩhiko rĩ ndĩkoragwo na provision ya ũrĩa ũngĩhota kũrani kĩhiko kĩa polygamy ndĩkoragwo nĩ wega njokere yaha ideally manual ĩrĩa Ngai athondekete ya kũrani kĩhiko rĩ athondekete in every marriage tent gwakoragwo na mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe na rĩu ciana ona mwenda ciana 50 kana 500 nĩguo koguo manual yake tondũ ũguo nĩguo endaga rĩ ndekĩrire provision thĩinĩ wa manual ĩyo manual ĩngĩhota gũteithĩrĩria ũrĩa ũngĩrania atumia atatũ kana atumia ana gũtikoragwo na manual thĩinĩ wa provision ya kĩrĩa it is not in the provision thĩinĩ wa manual ya Ngai so we waima thĩinĩ wa rũirigo rũrũ rwa Ngai rwa one man one woman rĩ now you are on your own Ngai nĩ agũtiganĩirie okay ndagũtiganĩirie space no rĩu we nĩ waima rĩrĩ nĩ waima rũirigo-inĩ harĩa Ngai angĩhota gũkũguide we na atumia rĩ Ngai ndangĩkũguide rĩu ũkũhũthĩra rĩu manual yaku na style yaku we ũrĩa ũhĩgĩrĩire wanyita no haha ũguo rũirigo-inĩ rĩ wĩna manual ya Ngai protected maximum rĩ na provision ũrĩa ũngĩrani mũciĩ waku one man one woman no mwathiĩ mwena ũrĩa rĩ a good example Ibrahim ahikĩtie mũtumia wetagwo atĩa Sara na matũrĩte marĩigana marĩ erĩ na Ngai nĩ atũranĩtio nao na no akĩmendaga etiguo no rĩu rĩ along the way Sara gũkorwo agĩkorwo na issues actually by the way agĩkorwo ndaragĩa mwana agĩkũra mũno mĩaka nĩ thire Sara ta mũndũ ti Ngai Sara ta mũndũ akĩona tondũ nĩ ikarie mũno ndaragĩa ciana rĩ no kwa mũthuri ũyũ no agĩa ihoru agĩciria no era Ibrahim atĩrĩrĩ na mĩndĩ ĩno itũ mũndũ gwĩtwo Hagai rĩ we hetũka nake agĩkia atĩa mũkĩgĩa kana no Ibrahim ndenda
ndendaga Ibrahim ari gathuri gathikagiria Ngai muno ndendaga maundu macio Ngai akimwira eke atia koguo rero no ni mutumia koguo rero ni mundu gwitwo Sara Ibrahim akio mundu gwitwo Hagari koma nake na makigia mwana nyingi ukigia Beteka tondu kwagi atumia igana kwagi atumia eri no mwe ni thata no mwe ena kana along the way Ngai akigua thake nengera Sara mwana kahi amune kahi ri gwiciria Sara akiaga gitumi kia Hagari mucio ucio niguo akiaga gitumi kia Hagari mucio ucio tondu bata wake wari muhikani tondu enda kigia mwana riu tondu akigia mwana bata wondu agithira akira Ibrahim ingate aigate mutumia uyu matigo mareri na Ngai akira Ibrahim koguo mukaguo reka atia arakwira tondu Ibrahim ni agwicania naye na mundu mwingi muno ni aregaga kuingata mutumia ucio Ngai akimwira we kimuingate na agikimwingata na muingata ri karugano ka Hagai ni muyuraga githire uguo ni kuga atiriri idea ya Ibrahim oye mundu gwitwo Hagai yari yao yari ya Sara yari ya Ngai yari yao yari ya Sara no Ngai ni amibaire Ngai ndanathi muno mungiguithaniria ri no mungiguithaniria ona andu amba watuhingiza orora hau atira no reke ngure haria nguka mungiguithaniria ri tari hu ri umuthi uyu ri kiria gitumite ihiko cia andu aria mahikitie atumia ingi ikosi na mbara ri ni tondu matiguithanirie hatie kindu kingi hatie handu hangi thina uraima ni tondu mutiguithanirie wanyita tondu idea riri ni mwahikanirie murere uria Ngai endaga Kamau na Wanjiru along the way ri Kamau igua atiriri anga ni ngihia mbia wareti ari ha indo gwake wareti no iratigwo na kindu ona mundu ungi na haria kana ni umwe ndo ni wanyihanyo kana whatever case gwathie na mbere ni athie haria bara ndiumaga handu hangi na niho ngwenda ona mwithikiria anyite wega muno bara yumaga tondu mutigwithanirie ngwirire atiriri warikia kuma muno uhoro-ini wa kigo kia mutumia ona muthuri umwe ri manyu gutire thiini wa Biblia Ngai na manyu ya Quran polygamy na manyu yo koguo ri ukoragwo at your own uguo ni urani na style yaku na style yaku tikuga ndigi succeed no e succeed agikorwo ni muiguithane aiko ni muiguithanitie no mwe nake mungikia kuiguithania ri ukugira Wanjiru na akiagithie wanyita kana arege guthie mature marwa na Wanjiru hau hena thayo hau hena kihiko koguo idea riri ni ndirauga ndiri haha kuhura andu aria mahikagia atumia eri nyambe nyitwo wega no ni ndi haha kuheana mwerekera kuringana understanding yakwa ya meciria maria Ngai ari na mohoro wigie kihiko we no hiki atumia eri ni ndingihikia atumia eri ona thina iguru cinginyita ndingihikia atumia eri niki ungitange kihiko ndingihikia atumia eri ona thina iguru cinginyitana nwanyita to ni kuringana na uria ni njio ri na kiria ndethaga thiini wa kihiko ri ni ndonire koguo ndikuona undu ungi kindu kingiite na kio nyumba ingithie gwetha iwe nginya nduma nja ya kihiko niki ngietha ki aiko nginya njiguireire tha akine kairitu oro uguo tuhui nginya kanjiguira tha ngai ria kuonia akona kimundu giki tondu no kimundu kina urugari ri reke ndikine kairitu bure akahe kairitu gakwa for free njikarage nako nyumba kandugagire kanjikagira maundu kanjiragire ciana maundu maria ingenda gwika na mundu mukai njikage nako ndikananyita oguo tuhu ona thaa ici ndaima haha kiria giothe ingiriria kwi mundu muhiki bara ino yothe ona bara ino yothe kiria giothe ingiriria kwi mundu muka kana gwika na mundu muka Ngai ni anjigeire nyumba gwakwa ndaingira nyumba no njike maundu maria mothe ingiriria kana mundu muka tondu na mutumia wanyita aiko Ngai ni akihete oro uguo tuhu ri niki giki ngithi kugirania and therefore uguo uhoro wiriri ndiri haha kuhura andu aria marahikanitie mena more than one wife ndi ha kumahura you understand me ndi na bara nao no ni ndi ha kuhena meciria makwa ni uria njui idea ira Ngai na wakiumba akintroduce uhoro wa hikoi koguo angikorwo mutigwithaniirie na mutumia waku wa withi ri ko mutigwithaniirie na mutumia waku wa withi uthi ukahikia muiritu ngimukomuna ukomena atumia ri gutiri hindi mukagia thayo nginya thi gathira aiko mutigwithaniirie no mungiguithaniria ri
we na mutumia waku mwetataka mucemanio muiguithanie mucire ai riu ko muiguithia ati ni urenda ungi no kuria niki utona mungiguithanie mucire ri ona Ngai ndagikona bara na inyuĩ bata inyuĩ manyuĩre mũrĩ hũthagĩra ri nĩ inyuĩ mũkũ design and that is why rĩu ciranĩro haha rĩ ciranĩro rĩu haha nĩ cianyu inyuĩ nĩnyuĩ mũgũthondeka rĩu watho wanyu mũthondeke watho wanyu rĩu mũrĩrĩ tondũ twaiguithanĩria nĩ ũkũhikia mũtumia ũngĩ tũrĩikaraga inyuĩ nĩnyuĩ mũgũthondeka watho wanyu wanyita no for as long as gũtiguithanĩirio gũtirĩ hĩndĩ mũciĩ ũcio ũkagĩa thayũ and a good example tarwa mĩcire yothe thaa ici ũĩ ĩrehetwo thĩinĩ wa limelight na arũme acio mahikĩtie atumia erĩ kana atatũ andũ acio matũraga social media nginya ihi nĩ ciamenyire mũciĩ ũcio nĩ ũrũagwo itinamenya oro ũguo tu ciamenya tondũ mũciĩ ũcio kwĩ ũndũ wekirwo ũtaiguithanĩirio wanyita korwo ũndũ ũcio nĩ waiguithanĩirio rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩũĩ mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ mbara no ndũ kwĩna makorwo maratĩtwo makerwo ni no ngahikia atumia erĩ na kwahikania makarehe nguthi kwĩna na kwĩ kapo na gũkũ online gũkũ ũguo twanona akaiga we mwene niwe ya confess ile mutumia akiuga atiriri ni muthuri wakwa ni anjirite ni akahikia mutumia ungi na ni njũĩ namo ni mambia kumenya no na ni eritwo no rĩu mutumia ungi ahikio ri akihana tamba gwĩtĩkĩra ningĩ agicoka ningĩ akirehe nguthi ningĩ ũgicoka gũthiĩ gwĩthũka na ngwenda ũnyitanie na rĩrĩ watwĩra atĩ Ngai acknowledge tu atĩ kĩhiko kĩa mũndũ ũmwe na ũmwe ũngĩrora Bible-inĩ okorwo kwĩna andũ mahikagia atumia aingĩ ni andũ a Bible okorwo Bible nĩ twagĩrĩirwo gũbuata ita example tũkerwo ithuothe kuhikagia atumia erĩ kana atatũ nao nĩo ma-introducaga makaima away mũtaratara-inĩ ũrĩa Ngai webangĩte maka-introduce maũndũ macio na magakorwo na wĩiguithanĩrio wao wenyewe na ũngĩrora mũno maita maingĩ andũ arĩa manakorwo mahikĩtie atumia erĩ thĩinĩ wa Biblia rĩ wa mbere akoragwo ethata aingĩ wa mbere akoragwo ethata mũthuri ũcio ũgaibocwo hakoragwo na gĩtũmi gĩcũngĩrĩirie no onao rĩ makorwo maiguithanĩirie na marĩkia kũiguithania marĩa rĩrĩ nĩguo mahote gwĩtwarithia rĩu na manyua yao rĩ Ngai akainject kawatho kamwe peke yake ngũrane karĩkũ no kawatho kamwe tu Ngai akoragwo ainjectĩte thĩinĩ wa mũndũ ũcio ũngĩcio ũkorwo na atumia erĩ aigĩte mũtumia wa mbere ndakanaimwo kĩhoto gĩake nĩ tondũ nĩ gwoka mũtumia wa kerĩ I think it is thĩinĩ wa Old Testament Bible-inĩ nĩgũkũrutĩra mũtumia wa mbere ndakanaimwo kĩhoto gĩake na kĩrĩa aratũrĩte ahetwo rĩ ndakananyihanyihĩrio tondũ nĩ gwoka mũtumia ũngĩ kau noko tu kawatho karĩa Ngai akoragwo injectĩte in case mũngĩagarara watho wake rĩ we wone we wĩ mũgĩ mũno Ngai nĩ ekĩte mathabu moru rĩ ũbatiĩ gũkorwo na atumia atano rĩ nĩ sawa no nake Ngai aka-inject watho wake ona wahikia mũtumia wa mbere mũtumia waku wa wethĩ rĩ ndakanaimwo kĩhoto gĩake ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa mũtumia ũcio akaimwo kĩhoto gĩake rĩ no una watho wa Ngai na namba igĩrĩ nyũmba ĩyo ndĩkagĩa thayũ hau nĩho ndĩroka ngakwĩra atĩrĩrĩ gũtaiguithanĩirio tondũ mwaiguithanĩria rĩ mũcoka mũka discuss formula ya ũrĩa mũkũra family ĩyo ya kĩhiko kĩa atumia aingĩ mwaiguithanĩria mũgacoka mũka come up na formula ũũ nĩguo tũrĩkaga wanyita mũtaiguithanĩirie rĩ will you discuss any formula mũtingĩdiscuss any formula koguo automatically no kũrĩgĩa na mbĩtĩ kana no kũrĩgĩa na mbara ikanonyita na hau nĩho rĩu thĩna ũragĩũka ũgakĩoneka na ti thĩna mũnini nĩ thĩna mũnene mũno koguo niĩ harĩ niĩ angĩkorwo wĩ hau na wĩna mũtumia ũmwe thayũ nĩ gwetha wethagwo alafu number 2 reke ngwĩre nona mũciĩ ũgakagwo na matua ndũngĩaka mũciĩ na feelings na emotions atĩ mũthĩ mũkanu ũcio mũrakaru no you cannot build a marriage with emotions and feelings to build marriage it need to a mũndũ atuaga na nĩkĩo tugaga marriage is not for boys tondũ itua rĩu watua rĩ no rĩkoragwo na mĩambato na mĩikũrũkĩro but you fight for it tondũ nĩ itua watui tondũ mũrũthi watuire ndũkarĩa nyeki ona kũngĩũma ndwagakĩndũ ũngĩrĩa ona kaba ũkĩrĩe mũndũ kaba hĩtũke na mũndũ ona kaba ũkue tondũ watua mũndũ ndũrĩ ũkarĩa nyeki rĩu ũngĩtua matua macio weta mũndũrũme nĩ ũhotaga gũbaitĩra matua macio but for as long as ũrana nĩ mũciĩ na emotions na feelings ũmũthĩ mũtumia wakwa ũkĩra ndekũngenagia wathi na hau nja that is nonsense nyũkwa na mũikara nake ũngĩkagimara mĩaka 20 rĩ agũkenagia mũthenya
atire muthenya nyukwa kuhura tata ko tawe wa kugurwo Njurage. akui nginya akurage riu ndungikira muthenya umwe ndokira mutumia ni anyimbeire riu uthio kamaramana na kuwete ndo mukaguo kira kuimbire riu wathi kumara ati you have a justified reason ya guthie kumaramara wakiona handu hangi rakenio mweshimiwa that is to be childish Yagikoro mwina ndara gutreat mega we nyumba ndara no yo ngiri ona ndarakũrakaria ndurona wagiri uthie haria thayo tiga hunjirwo ni ngoma ri gutire mundu mungikira nake thiini wa thina ndagako ndamwira ha in any kind of a relationship ati agutura gukenetie nginya thiga never tutiraga ni mukura kawe besa kana bangi niguo hati mundu warakari ni besa ikenagia mundu othe kionje gitumumu kindu giothe ki muoyo kiumbe kia Ngai ni gikenagio ni besa 24/7 wewe bia wewe mundu na wina maundu maku so in one way or the other no nginya kuri korwo na here and there ni mutihanirie that one is constant ohoro wa disagreement ndako damu it is constant wanyita ni constant no nginya but how you deal with them determines kana giko kuni yo succeed no angikoro kahitia kanini no na a justified reason uthi go samania na ku wabie kurugaruga na kuri that is to be childish here and there tugestiagaga gutiagaga uguo kuhinge gistikaga no ri muhecimu wa nguri atiriri yagiko mundu ni consistent murahitanio muthenya mutiraiguana mundu uyu ni akurumire ni akurie ndie na feelings ciaku na ni muhikaretie ni arakuruma gwita ona ringi arakuruma undu uteka tondu kiugo kingira andu betara ndi mumaraya ni muthuri waku arakuruma kana mutumia waku urenda kunjira mubatio guikara hau riu wewe ta muthuri uikare hau na he andu hangi urathie ukue hau ni kuhinyiririo tondu athina matiaga thiini wa kihiko na mo meciria makwa ri and this is my own thinking mane meciria makwa njire mwiroreri mane meciria makwa angikora mundu ucio akonogetie githemba kiu ri urakimuhikiriria ni kindu mutitigane ucoke ruhikanie fresh ataya na mundu angikora ni muru githemba kiu ri because I believe ndukirugaruga guku kenanagia mukago ni muru ni tigana tira ithi mwezi ni undu wa ciana ciana nacio cithie kumweshimiwa mwatigana ri wewe mugutigana wewe ucoke kwanyu nake mutumia ciana ciguthie no mutigane official ni nyumara story maiga ati mundu ni mwatagana ndire kumuhikiriria ri hati hawati tha wetha ni wetha thayo tondu rekendekia point ino ona tuheana example riri ona utanaheana example ona tuheana na kiiko gia Karangu to gikiri guku online Karangu ri ni akinogirio ni mutumia wake uria wa mbere na akiuma mucie na akimutigira mucie no ni amuteithagia no ni amuteithagia koguo mundu ucio ni ta mutigite no ni ta mutigite no tondu ku mucie ni kwina ciana na ni gwake no mundu ucio ni amutigira na nikawagiura complain miaka iri ona matiri monana no kugwe Karangu ni amuvire ona agithie riu hau thina okiriku mundu akieherera ningi no murakenda kumukinyira ningi guke kumuthenia gwiciria ndeto icio ciothe waria ni cia kuigwa atiri ndeto ina uira tondu waria to koragwo ho tika ndio ni maundu makiaragio ni maundu ona mwiroreri ni wanogio ni mutumia waku ri ni wanogio ni mutumia waku kumuhikiriria ri ti solution iyo ngiehera uguo kahikaniria nako ana riu kumuhikiriria ti solution akoro ni akunogia biu ri no igutire no itifengo mohetwo ate mohiro fengo na service gito iria-ini hasa ikaraithi oguo mwacamanirie ri itanai mucemanio ro ungi wanita kindu giothe kiambagiriria ri ni kirikirikiro giakuo na kungikinya haria mwakire muigo biu mutigota guthie na mbere ri itanai wega marriage yo mume break officially muiguthania ciana uria ciana cirigiteithikaga niguo nake muiritu uyu ri umuhore wanyita umuhore utari na wiru ona handu ungikamukora handu na mundu meri ndukanagia ri mukaga mamu wa ciana ciaku ni athie na mundu we ne guthi nake niki mwagitiganire atakire mukaguo tondu uri muri wina arume gukora na wega njigo uri muri wina arume atiriri aya urathi gucambia mukaguo ko ne akonogirie itiguo handu ha mu divorce official ri ukora nyumba ukamutiga nyumba ugathi kumbana na gukuga kona mutumia ungi nurada in the public domain kana in the public image uri recognize wata mundu na atumia eri ukigiriza ta mundu na atumia eri atia na uyu ni akuremire handu ha divorce official umuhore agethe uturo ri ukimutiga muci hatari kwa heri wona gugicoma kaga kanyumba kwa nyina ngania that is to be childish ucio ni wana akoni ukwenda thayo ri igukugutia kurema
mu divorce officially ona watho ni ona watho wa kire watho wa kura kwa registrar wa hikori ni kuri watho wa kuhikani na watho wa gutigana tiguo mutigane officially mutigane officially ri le murekereria kahike kana no enda kugia ndu ingi murekereria no no mukorete atari mwene riu no kira ndekie no mukorete atari mwene mutigane riu mucokie bara riu akorwo ri mundu ucio riu ethoko angiona mundu ungi no athie nake ethoko nawe ku wathie ri riu thio hiki ucio renda akunea gikeno kiro yarakumite when you define your marriage damu atiriri it is about decision making no nginya tuitwa when you define your marriage gutiga kona bara ni ndatigania na Wanjiru kaimana na ngimuhora ano ahike na ni riu na njohorire nikio hikanitie guku wanyita kiria nyumire nikio jetha guku gutire mundu hakuria kiuria but when you stage a kind of a confusion urenda wirwo wi muthuri wa ng'ania na ndukoma gwake ni wamutigire wina mwaka ndarakuona kuu we no ciana uthia kuhurwo biza nacio we kwa mundu ungi na urenda tu ati mundu ucio tanagio nawe wapi Mheshimiwa ndina kiuria kia no tiai gutua iri tutari ngombo asivu ahikire gwaku niguo ature wanyita asivu ahikire gwaku niguo ature riu we no mundu ndagina kuu we ugathina guku ukarwanganagia njangiri ingi guku gaciba ngaraini mukagwe tonde kundu gwa guthie no amuceithie ciana ithatu riu ni akinyire muico nde kundu angithie ndangiona mwene ri ugatirita mundu ucio tari ngombo no mwana muiritu no ta mwari wa nyukwa uri ungi no age na muthenya uria arume makamenya mukagwe no ta mwari wa nyukwa uria ungienda mwari wa nyukwa atito ni uri muhikitie noguo ona ubatie gutiriti mwana wene ucio winake ucio hikitie ni sister mundu uguo kwenda mwari wa nyukwa atito taruga no wenda mwari wa nyukwa amisitwo kura hikite ndirageria kuigua iraigua ona mugaga ndungienda kuigua mwari wa nyukwa kuri ari ni aratecwo we wagitesa muiritu wene niki no ri Mheshimiwa ri na riu mutumia ake ombirwo aguteithagia no kono kuona mutumia ungi gutire maundu ta macio riu ucio ni mwicirerie wa ngia nwanyita gutire maundu ta macio gutire maundu ta macio ngai no wakiugire mundu agikora na mutumia umwe agicokire kiumba iretu aingi athaka airetu aingi gukira arume na acokire agakuonia mutumia atari muthaka afu baadaye agakuonia muhiki muthaka ona une imbalance ngai akonete kanya na niwe tikugira ngai maundu mangi na niwe muri anake anini tikugira ngai maundu mangi ngai akohete kanya wingire thoko wicaguri kiria gigukenia ri wiki atia ume nakio kiwa kire kio kiangenia tha icio ngai akonete kanya na mathina mothe ma kwigiraniria ndimuri atiriri waima ruirigo-ini rwa uria ngai aheanite manyo uria batie gwika maundu ri riu menya urara na story yaku mwenyewe ya gwithondekera nwanyita koguo maundu ma kwigiraniria we maku mwenyewe ri ndukaigireria ngai ku ndukaigireria ngai ni maundu ma wana ndukaigireria ngai ni maundu ndungituika kimaramari wonie karinda no enda gutonya wendie gathikati no enda gutonya ucoke wambie kublame ngai na maundu umaramari wa kuigirira no rimu wa gwitongoria naguo ndukanaigire ngai handu ndukanaigire ngai handu na kihiko tiendaga wana kiendaga ugima kihiko kiendaga ugima na nikiona nginya iritu thikũ ici arika nini ni mararega kuhikio ni anake marenda tuthe maenda mundu ona kata na hakiri nyingi kidogo na mekuruta kundu na hakiri nyingi kidogo takaruya muthuri no ti mundu kuria kuno gukira thuri andigwa na gukirwa magicaragirwo muno kuria na andu ta ithu na kuria watige na kuria watige nwanyita na kuria watige koguo reke tugie atiriri gutiri kindu kiega ta gitio thiini wa ndugu yothe na ukamenyaga atiri no tuga atiri Kenya we have equal rights tugo tugaga watho wa bũrũri gatugirania ona watho wa hiko kana watho wa any kind of relationship you have both equal rights wanyita uguo urenda mukagua kune gitio ri ona kana ugwa nyota iro muhe gitio you must reciprocate no ndugiga mutumia utari ndwethi no githwethe ndori na riu kwa ndori biga hau but a woman with the feelings mundu ina meciria mega mundu uremenya ri okonera kune gitio ona kana expect mune riu wake riu umwagera gitio na wakare kumuhikia ti favor kumuhikia ti kumuciara by the way ndugaicia tu no muhikia no amwikira favor atiriu ri mutumia ucio ndahe gitio you want to command in your home ati such that ginya gitio mukagwa kune automatic despite matharo mothe despite kumuturithia no riu ni right yaku we ekugwa kune gitio wapi Mheshimiwa ndina play party yaku na ndarakuhe gitio Mheshimiwa ndina scenario ya riri tariu ri haya he muthuri we haha uguo ena mutumia na ena side chick ni endete mutumia niguo
no ningĩ oka era mutumia nĩ arenda kũhikia side chick ye mutumia akarega ucio nĩ ũmaraya ti ũmaraya ucio nĩ ũmaraya ndoga maiguithanie ucio nĩ ũmaraya no tharia agĩũka kũiguithania na mutumia nĩ arega rĩu agwĩka atĩa na nĩ endete kairĩtu ucio nĩ ũmaraya no tharia akae kwa bibi yake rĩu enda kuga atĩ akorwo mutumia wake ndekwenda kũhikĩrĩrio rĩ and this is my mind akorwo mutumia ndekwenda kũhikĩrĩrio rĩ tiga kũmũhikĩrĩria no kono nginya ũkĩmũhikĩrĩrie rĩ na wenda rĩ sio mdivorce wende kũmuona mzuri no ũkĩmwendete no rĩu ngũria atĩrĩrĩ ũramwenda no akĩmũhikĩrĩria nĩkĩ ona nĩ tuge atĩrĩrĩ kaĩ ũcio ũroka kana ana thahabu akuĩte ona nĩ tũkiuga basi ndegũkĩmũhikia nĩ tuge mũndũrũme akĩrĩ na rĩngĩ side chick harĩa ka single mother to makĩrĩ aingĩ nĩ ũru mũndũrũme ũyũ agateithagia single mother ũyũ nake single mother ũyũ agakĩmũnengere kĩrĩa rĩngĩ nĩ ũru ũcio nĩ ũmaraya no tharia ũteithia single mother teithio no ũcio tuĩra waku ngai ũcio wewe ũkĩrĩ ngai ai mũrũmbũiya wa atumia ndigwo wewe ũkĩrĩ ngai nginya ndigwo ndagateithio wewe ũkĩrĩ ngai agakiona mũthuri wa kũmũhikia ona karuta kũmũthuri na rĩithio na tondũ we ndũrĩ ngai rĩ na tondũ we ndũrĩ ngai rĩ stick kwĩ family yaku nwanyita single mother we harĩa ngĩrarĩra rĩ na ciana ciake rĩ ngai ndangĩgũciria ndagakũria kĩũria no arĩorie thikĩrĩria makĩrĩa mĩhuko itũ mwena roho maramari na tuwega ngĩmenyaga ngai ndangĩnjũria single mother we harĩa angĩgũcokia ta rĩu ona twehere Bible ona ndirĩ Bible-inĩ ndĩ mũndũ-inĩ single mother we harĩa ngĩrarĩra na kana gake rĩ ngĩmenyaga ona tiga ũmenye kana wae kũmenya rĩ ngai ndangĩkũria kĩũria ngĩmenyaga rĩu ta tũtua ngĩmenyaga ona nĩ neighbor yaku ngai ndangĩkũria kĩũria no mũkaguo angĩrarĩa na ciana ciaku irarĩre rĩ ngai no akũrie kĩũria tondũ nginya igũrũ nĩ kwĩkaine mutumia ũcio na kana kau we nĩwe wĩhokeirwo nwanyita single mother othe megũkũ we nĩwe wĩhokeirwo uti mũndũ wĩhokeirwo na hena rĩrĩ no ndũngĩtirĩ watho wa ngai na waganu atĩ rĩu tondũ atĩ ũrenda ũtuĩke mũiguanĩrithia na nĩ ũteithanagia rĩ ũkaheaga atumia single mother mũtu nĩguo komena ũcio nĩ ũmaramari no maraga in fact ũratũrendi ũmara ũcio nĩ ũmara ũratũrendi ũcio nĩ ũmara ũratũrendi okorwo nĩ kwenda ũteithia single mothers hingũra Lord store harĩa nwanyita iga mũtu kũu na nguo na kĩrĩa indo ciothe magĩrage kũu wĩke kĩndũ gĩtagwo compassion ũteithanagia itũũra-inĩ yanga ndũrahota gũteithia othe no ũhote gũteithia teithia gwaku mũciĩ gwaku nĩ ũteithĩtio ũkarĩkia ũkaiga nĩ mũtumia waku sawa ciana ciaku nĩ irathoma ũngĩthomithĩria single mother kana nake wagakũhingĩria mabataro ma mwĩrĩ nĩ thĩna ũcio ti compassion na kuti gũteithia ũcio nĩ ũmaraya ũcio nĩ ũmaraya gũteithia rĩ ta rĩu ngũrie rĩ kũrĩ andũ mateithagia thĩni tiguo makomaga nao mũthenya angĩkĩenda gũcokia guoko rĩu ũcio nĩ ũmaraya aya mũcimo tuthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria rĩ nĩ tuonete kesi ĩrĩa gĩkoretwo kuo tondũ nĩ ũndũ ũkĩrĩ kuo na tũrakĩonire ningĩ ira ona in fact Karango marakĩrĩ na mũtungatĩri na nĩ arakĩgeririe kwĩitũrũra na arakĩaria maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ wa audio ĩrarikire na ningĩ hakĩrĩ ona ĩngĩ ndikĩũĩ rĩu we wĩta mũthuri ũngĩgeria gũtarakara nĩ atĩ agĩrĩirwo gwĩka nĩguo maũndũ maya mothe mahane ta magĩthira na mũthuri ta rĩu tuge mũthuri nĩ agĩrĩirwo gũtinda akĩaria maũndũ ma family maũndũ ma mutumia wake ũkagora ma discuss nginya na andũ angĩ ndienda kwaria ndeto cia Karango nĩ tũciarĩtie mũno twana mũ advice na gũtirĩ advice ona marũmagĩrĩra eka maũndũ marĩa arenda rĩu ndikwenda kwaria ndeto cia Karango at all kiugo gĩakwa kĩrĩ ngĩ mwena kĩmwe peke yake mtaka yote ukosa yote atue itua ana gũte yothe na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kĩhiko gĩtiakagwo na kũrĩra maithori ona ũngĩrĩra maithori ngereni ĩmwe matingĩũteithia kũrũgamia mũciĩ gũtirĩ mũciĩ wakagwo na kũrĩra ona ũngĩrĩra ngereni ng'ima gũtirĩ mũciĩ ũngĩrũgamio nĩ kũrĩra maithori ngereni mũciĩ ũrũgamagio nĩ matua angĩkorwo ndũngĩhota gũtua matua ũcagũre mũkaguo kana mũndũ ũngĩ na kũrĩa njarĩ ũgũtũroreraga na tiga kũmbũrĩmwa andũ tiga kuga nĩ ũrahũrwo tiga kũigĩra ngai kana andũ nwanyita password ya mathĩna ma Karango ĩ mũhuko wake ti kũndũ kũngĩ ĩ mũhuko wake atue itua kana ekwenda ũrĩa kwenda gũikara na atue itua tu atue itua no gũtũroreraga ona ũngĩra ngereni 10 mũciĩ ndwakawona maithori mũciĩ wake mũndũme nĩ gũtua itua ũgatua matua ma gũikara na mũkaguo he mũthaka he mũcong'i ũrĩa ahana wa kũgũrũ kũmwe wa magũrũ merĩ ma left mũkaguo ũrĩa ahana na ahana mũndũme nĩ matua magũikara na mũka rĩu tũngĩkiuga nĩ kwĩrorera rĩ kaĩ gũtaraciarwo bũrũri ũkĩ na hikita milioni 30
Thakataki tande. Bũrũri wĩna hikita milioni thate tũngĩgĩtwara kwa ciothe ũngiuga atĩ rĩu ndũgũte mũndũ ũcio tondũ maciana kana mũno mũthaka cio nĩ maramari. Stick to your wife, be disciplined. Ũcio mwĩ nake mũthuri ũcio agagĩkũra kakũtha kagomuka waruga katatobokaga katiguo waruga natobokaga ũcio mwĩ nake mũthuri ahenia rĩ rũcio kahana kĩrĩa ikorobia rĩruĩte rĩkagwa thĩ rĩkahoha na rĩu mũthuri ta rĩu tuge ta ũguo mũndũ tuge karangwe na depression kana ũguo agĩtwarithĩtio nĩ maũndũ rĩ agĩrĩirwo kũndiria atĩa nayo tondũ mũrakĩmwĩra ndakarire na kwĩragwo ndia hiyo kitu ikutoke nĩ atua matua ndawa yake nĩ gũtua matua rĩu agĩtua matua atĩa na ũndũ nĩ wakĩhanĩkire na nĩ atuire matua tene gũtirĩ ũndũ ũhanĩkĩte nĩ atuire matua tene no gũtirĩ ũndũ ũhanĩkĩte nĩwanyita akorwo na atumia erĩ no mwe wa mbere ndaenda kũhikĩrĩrio rĩ ciaku bari huyu alienda akae na huyu ndetikĩrwo nĩ athire na waigua ũcio wathire nĩ arahika kana na mũndũ ũmwe ũngĩ ndũkageria kwaria ona mũngĩtũkana nake harĩa mena mũndũ ũmwe atwarĩtwo ndĩtũbathia kwaria ũcio mũkaguo akĩrĩ na ciana ciaku akĩrĩ na ciana ciaku kũmũciarithia ti kuga atĩ nĩ mũkaguo kũmũciarithia ti kuga nĩ mũkaguo inyua hikia othe kũmũciarithia nĩ mũikaraga nao na maratecoka ona gũkũ no uge mũndũ ũcio nĩ mũkaguo tuma nĩ ikaraga nao tondũ gũtirĩ tũtingĩtĩkĩra nĩ twana ũraruga so nĩ atũitua ndakwĩra ti shortcut nĩ ũhoro wa gũtũitua mũkaguo kwenda kũhikĩrĩrio either you stick by her kana ũkĩmũdivorce ũgĩthiĩ no ndũngĩikara gũtirĩ hakuna hapa katikati so nĩ amue tu akore kwenda ũrĩa maũndũ mayo yake atĩa aigwe aronirwo kuna akire ndakanaria ũcio tu wake etekera kũmũrekeria angĩkorwo nĩ mũru rĩ nĩkĩ wathire kũrĩa rĩ kũmũrekeria nĩkĩ ũkĩmũrekereirie no harĩa marenda kũmũteithia rakenda kũmũsupport ta mũtumia waku urenda kũmũsupport ta nyina ciana ciaku support ta nyina ciana no nake mũhe wĩyathi wake we ararega kũra nĩkĩ araikara o gwaku ararega kũra nĩkĩ waigua nĩ kwari aigua nĩ kwari akĩrĩ tũtirigagwo mũno gũkũ koguo ũhoro nĩ atĩ mũndũrũme nĩ atue matua if you decide to stick with one woman ikana mũtumia ũcio waigua nĩ ũkwenda ũcangiri tigana mũtumia wa mũciĩ mũdivorce muohore wethi ũkahũra maramari mwĩcimwe nĩ ũtwĩrie tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũtwĩrie atĩ o ihiko-inĩ gũtiagaga kũvurugana gũtiagaga gũikanĩria ciugo gũtiagaga kwĩtania no thikũ ici ũrona andũ mahĩtania ndagĩka igĩrĩ ũkona ũyũ nĩ athecwo nĩ oraga ũyũ o thaa ici nginya ũkũmwĩra mũndũ mwakorobacane rita rĩmwe kana merĩ mathiĩ na mbere kũmĩrĩria kĩnjigira atĩrĩrĩ mwakorobana ũrĩa mwĩkaga rĩ means a lot angĩkorwo inyuĩ mwakorobana nĩ kũragana mũragana rĩ rĩu nona rĩu kũu nĩ gũkĩga tondũ rĩu mwakĩũragana arabu ciana nacio cigũtigwo ha wanyita alafu number 2 kĩhiko ti dawa Faro ndarĩ na mũtumia na it was by his choice kũhika ti dawa to nginya ũhikanie we ũngĩigua waikara na mũtumia nĩ ũkũmũraga rĩ ikara wĩ single we tuĩka mboga ya nduĩki wanyita na ũngĩigua no nginya ũmaramare rĩ tiga kwa mwana wende ũherithagie ũmũrehagĩre mĩrimũ mũtumia aku atũrĩa hangĩragwo ndawa cia infections no ũngĩigua no nginya ũmaramare tiga kũhikania mbohore ũcangiri ya mbohore ũcangiri ũkũrĩa ũkaimĩrĩra wanyita mbohore ũcangiri ũkũrĩa ũkaimĩrĩra wanyita no kono nginya ũkĩũragane tiga kũhikania ikaraga wĩika nĩguo rĩrĩa ũgatua kũragana ũkeyũraga we mwenyewe hĩndĩ ũkanoga nĩ ũkaigua nĩ wanogio nĩ maica we nĩ ũkeyũraga no ndũkoraga kĩ ndũkoraga mwana wene no harakinyĩte hatirĩ na mũthaithano thikũ ici maita tũtirathaithana we are giving you choices you choose what you want tũrakone options you choose what you want ũhoro wa mũthaithano hau nĩ tumĩte ona Ngai ndagũthaitha Ngai agĩkũhete wĩyathi iyo nĩ ũngĩ ũkũhikia atumia twendi Ngai ndagĩkũria so you do what you want ũrakĩmenya wega nĩ ũrĩkũ na ũru nĩ ũrĩkũ you choose uchuzi gacira kana kwenda kugwira what God does ngikira Ngai ekaga ri ndamuri Ngai aranaga thina na kindu gitagwo a principle of sowing and reaping kuhanda na kugetha Ngai akoneta choices no aka make sure that at the end of every choice that you make there is a repercussion so you choose what you want to do na nikio ndiratararũme haga na atumia tegutinda atingi kuma pampa no do what you do with your life wenda gutuika kemaramari sawa you know the repercussions no mũndũ mothe wĩna hakiri njega future mũndũ mothe wĩna mũtwe mwega nĩ family make sure you have one wife and you have your kids marorage wega macuthagĩrĩrie wega maheage gĩtĩo makohithagia gĩtĩo future yaku nĩ mũciĩ ũcio hĩndĩ ya gũkomoka inũka kũu na kũngĩkaga ũndũ ũngĩ hinya wathira waicoka ciana ici mwarera na mũkaguo nicio igagũtirithia so gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkora wĩ thĩinĩ wa marriage tiga ũtinde ũgĩta maica maku gũkũ naka gũtirĩ certificate ya ũmaraya certificate ya ũmaraya nĩ death certificate nĩ gĩkuũ thutha wa ũmaraya nĩ gũkua gakua
Manyita. Waga Thutha thutha umaraya ni guku gakua. Waga kuhurirwo kwene urutwo transformer uragwo ugakua ni mukingo. Waga gukua ni mukingo ukahurana na ngari barabara utukireirwo umete umaraya we exhausted we munogu turago cangiri. So at the end of kuhura ucangiri ni gikuo. Ni gikuo gutina any other certificate. Manyita. So make a choice as a man, be sober, make a choice. Huthira icoka icio ciaku gukanagia mukagu na ciana ciaku. Hinya uyo ngi watigara ukau ni John ni kijana msafi tutareva bururi. Tutaire mwathani agatugira tuthie matuine. What else do we want to do? No ro ngi urike twina guo. Manyita ati wira ungi twina guo. Na ndio ngita no tukirikia biu no nyende ugitari. Na gutikiri ukiata hiko na tu ni ndiratwira wona kamwana kena hakirite kira kuhika. Ona thaka ndugutura ukure. Ona thaka utagutura ukumura muru ha ni athuri ene ciacuha magacoka more othe. No anyita. Ciacuha magacoka more othe. Athuri ene. Na nikio nderi tu mutige ukommercialize horo wa wendo. Tiga utengera he mundu tato ni ari guteithagia. Ari kuvagira uru muno. Etha kaundu ureka have you know ikrathe weci na meciria maku gena kaundu ureka mutu-ini gako ne bia niguo na mundu raka approach na gitio na wona kamwana kena haki no ko gatie na bia hika ruto hikaniria tari ngari ruto muthe ni president wa bururi ona ndege ngena no agure na kihikia mukaona mathi ya maguru ni ndahenania mathi ya maguru riu ayitu maenda kuga maenda kuiga ni andu mena reji ukoika ni wena reji no nawe mariga matingite mathina uri gia depression ni reji rova-ini iyo mariga matingite kira guka thiko ici mariga wathi kwa yule mwana gakwira ulikuja juu hii pesa cia tunanipenda no anyita so matikaruzi sobriority rekoretwo kuona unduire witu yeah when you find a sober man mundu sober mundu ramenya ni ati arenda tiga kurora mbeca muno make a future with him Tithi chuma ni kuona mundu ku no ko tumite tiga nyo muthukitie muturithi no ko tumite mwanyita some of us na tugeikana ndungetweria uturameri tuhanaga imwe irutwe twa hathara agugaja ha sober no DP kwa ba mwehe so na ile tu amati auta mahinda muno miaka no irathie yaka mwana kena hakiri mwacemania hikania igathi utwara kwanyu thie kwao aciari mamenyane hika ambie kugia twana thaici wina hinya na thaici urahota gwika maundu tondu rio ritietagira muthamaki onongerera okue rio ritikarugama hindi ngira rugamire hindi imwe ngai agitia Joshua ni tondu nake arwaga mbara ya ngai we ni wira uri kuraruta wa ngai niguo rio rurugame ni wira uri kuraruta rio ritingirugama tondu wa wira waku Diwa, ritingirugama tondu wa wira waku. Rirugama tondu wa Joshua ari wira-ini wa Ngai. Na nikio Ngai amutiria kirugamia riwa. We ona ongerera ona urute nguo ciothe na wiki atia ritingirugama. Uguo mahinda matiragweterera. Ikatha maici maundu maria wina na wikage maundu mega. Ni ukahota gwiturira wega. No mwamua waganu. Musara wa mehia niki? Ni gikuo. Na muturire uthiaga uguo. Muturire. Na ndunge no ongerera maithori ngera ni 10 ndunge makia Ngai. Uramakia Ngai na Ngai akina Ngai thi ngima ni yake. Kwina andu aigana? Kwina no akimakioneka mundu kamwe na kangira kiria maitho ndo emwe na nikoreka karegeta guthikiriria Ngai urega guthikiriria Ngai urega guthikiriria utarani wa Ngai urega gwikora kwagiriire ucoke gutura uriraga utaria na ukuve na uzikwe na maica mathie na mbere na ara maguthika muthenya ucio kwanyu gutikarara njohi town shopping center ndikarara njohi na nyama ikare ucio the na andu town ni oruto ni magoka guthika othe makona cuba makona ngereni buti cia njohi by the time hujia kuhujia aria matiko makenyita kindu anyita ugathikwa na matharau muno ugathikwa na matharau ni andu ana yo biu muno anyita no maica mathie na mbere so don't be a sympathy seeker, do what is correct, do what is right, do the right thing anyita ikore kwagiriire na wikara maica mega banga mukago na ciana ciaku ona ungikaimagara magatigwo mena andu mena gitio na andu maikarite wega na ria mugutura nao mungigakora mwe hamwe nao ni magakorora do the right thing na igwa wina hinya muingi muno wakwa nanga kuja tulime kasongo mwezi ndika wina ndio wekana wina kaundu ngira kiuria mundu na kiuria aria makihikio maria atumia akeri aria marahikio aria maragitikira gukihikio mundu ni amnya mundu na mutumia no agetikira gukago nake gwithece na by the way ni oru muno you know me I speak because you know ndamurete I have a young girl yes and I also have a sister kugo ngiaria nikio njiragia tondu ni ndi andu itwonani wanyita eko wi hawe muiritu na fio ndure mwitikirie guthing'ithingiria kwene stop it tiga gutwika gikuo muci ucio tiga gutwika gikuo kana cancer muci ucio andu maraikarite wega maturite wega mena thayo na matiku welcome-ite yangikwa muthuri na welcome nani agikuha make sure kone yakwenda ucio wa mbere magikatia magitigane no ndugetikire guthing'ithingiria muci wene
na first wife ule mucio ucio ri ndari ready kuhikirio na ndetikirite wathi bara ciaki kwa nini unaenda vita wathi bara ciaki nduthie marigiti wambie kwendi nyanya na spinach kuu okorwo ni waciarithio ni rume kuria urere twana twaku witurira maica mega don't you have single mothers who are very hard working athuri kwanza na mutumia na aranyitire undu ucio guoko muno arauga ni ndeciria muno andu okorwo ni weciria kuhikirio hau mutumia wa keri make your own investigation okorwo mucio ucio nduri mwitikirie gutonya mutumia menda kuhikirio ndari ready tiga guthie bara handu akuthira mathaa macio mothe murwe unine mucie wene ugekiria gwithingiriria ta murogire thie kuria marigiti endia waru endia nyanya wone mbia urere ciana ciaku no tiga guhuthira na njira mathira maingi guthukangia mucie wene andu maturite wega riu mahanie ta mucie wa haraganio kiharagana taki na ni wamenya wene we cause ya horo ucio wene we cause ya horo ucio tondu roka kahenio hori muthuru wene ukahenio na uketikira kweneka airetu iturutai wira tigai maundu maya maguthukia miciene ati niguo one ciringi ciringi undu kamikenerera ona no mige no rore cancer urengwo nyondo ngai atuma wikare muhuro wario wa miaka 30 tangana mundu ume ugikuria kaundu ni tondu nyondo no warengirwo wi murwaru ona nduri undu ungiigwe no withi no guteseka urateseka please please mundu ira kiuria haria muthoni muheshi tondu ni urakemea the second wife makosa na kuanga ya second wife kama uko na mwenye ananipata nyinyi nyote bwana mwenye amekupata hata yako na makosa na wewe mwenyewe unakubali pia uko na makosa tondu wetikira guthie gwithingiria mucie wena no wamenya kwina mutumia na tondu we are blaming the man and also the second wife. The only scenario whereby we cannot blame the second wife uyo roka ri ni angikorwo ni kunyitwo kia hinya kana ni kuhenio ona no ni urahenio you do your own investigation ciake na ukiri na love na mundu gutire hapana taru ingikarite hanu ukimenya ndina mutumia ingimuhenia ni mundu tada kumenya nathi kompore asa ndo age kumenya ni mundu tada kumenya ndakumenya no mundu tada kumenya kana ni mutumia ni akumenya amenye atia ukimenya atia na ndoya atia kuria wikaraga ndoi kuria njikaraga ndie ona ndoi no gukombora nyumba kundu kuga iyo kamuiga handu tugaikaraga kundu gutire mwiroreri mundu kwenda kumenya mundu akekana ni ari mutumia ni kwenia muheragia ni ukumenya no mundu tada kumenya ri ndangimenya period uri kiuria kingi so bottom line mahitia ni ma ucio roka na mumugiri ni mena ki mena mahitia oko ni arakwenda biu arakwira wi mwega ukira mukari ndaingate muka nikiureka na andu eri umwe muru no umwe mwega no nikiureka na andu eri umwe muru no umwe mwega iko neutralize no kiu rueheria tigona kiu kiega akawa jiru ni mundu muru ni kindu ondoa yeye ucio mwega riu define your status ndamyona mundu muru daga kawega ukani titia guikara ta mundu tareweka ndio no ucio muru ni aguciaria twana tutikire tu ndugiteithagia ciana nake obohore ucio muru ri ni eguthie kuona mundu ungi mwega no na kiuthuire kwi mundu ungi ni kindu kiega muno so murekereria nake ageturire akiuria Henry Digital bibi ni ati ukitakwira aria meri huko-ini undu kwani ku record audio kana clips riria muri na mushi that is childish ni ndo amuthikeria niguo igwe ri ni rori atiriri ni ati ungi advice andu aria makiaria makarecord video makarecord audio that is lack of maturity that is ucio ni kwaga ugima wanyita disagreement de meri ni constant disagreement igathira wathie kaburi-ini for as long as we muhuro wa riua wanyita na disagreement nguri tikihiko-ini peke yake in anywhere we have a relationship so agikorwo nduri ugutwara rekordaga wanyita tarau thaa ici ni 2016 kwa muhano ri no ndirikane kaundu twacokerete na mutumia kwa 2016 kana ina remember sio hiyo ni story ilikwisha tulisolve hiyo story kakwisha why do I have to record that shows immaturity tika kurecord mukaguo tika wandu ni matigetiga na wana ucio record ki tika kurecord mukaguo no evidence gani you know urimura ko na nduri ni guikara thi mweteire he mundu woka mucivire kihiko uko ni gukiga angikorwo hau na wikarite thi uguo mwina weteire andu makaimana kuma gucuvire kihiko giaku we wina ngoma ku ni gukiga mundu ria wina solution ya kihiko giake niwe mwenyewe we no wina we gutiri mundu ungi nyukwa thoguo andu itura arata we niwe wina solution ya kihiko giaku wanyita
tondu na Ngai we mwenyewe ni akonete opportunity na akone kanya ucagure mundu ugukenagia muikaranagie nake na Ngai akone guidance ro mfati guikarania no anyita urenda Ngai eke ati ungi urenda Ngai eke ati ungi nyukwa na thoguo ri ni ati ungi urenda meke nduri thoni wewe na miaka 40 nyukwa na miaka 70 kana 80 ona ni mukuru no wikarite hau ati nyukwa oka gucebe oka guteithia kiko gyaku gituike kiega na no ramenya wewe fiwe ni wekimara mari either mutumia kana mundurume wewe no ramenya maitia maku if you aiko mutumia wewe ni thina ri you know wewe no ramenya thina waku ako muthuri wewe ni thina ri wewe no ramenya thina waku you know kama mundu amenya maitia make oro ne menyaga uti mundu amenya mehia make so mutigio hinga iyo story ati ni mwacoke na ukarekodi iyo ni upuzi bara cia kiko kianyu iyo nyo mura solution handu ha guikara thu record ucio ni wana ikara thi muthikaniririe muhotane kana muremano muhorane mundu thina njira ciake wanyita no ku record ukahuthira muthenya ungi ucio ni wana ucio ni wana ini na gutire mundu kaimana njira gucovira kiko giaku nikende arumia maro ku no ngerera maithori ngere ni thano gutire mundu wina solution ya kiko giaku we no wina anja we no wina solution ona mwagira Trump okay mukiuga riu thitare ya thuri amegucira kiko giaku ni athuri athungu ona kunjira gwakwa kungikona ngui ngwite gutindo ngidicuvira riu chuma ri wa mbere ri mukinjita ri ni mukoragwo mwi no hititie muri ri kamutiko mwi ni mwi no gutie mundu ungitikira good kende mwiri iyo ni pride pride itumaga atiri no mia no hititie no ndenda kwa dimito ndo wina roho wa mwitio ri ukugaragia bara thaka muno ikoragwo na irima inene muno hare mbere handu waingira ndukaima no anyita igo ni igo no anyita okay ndirenda kwigana na ndirenda kwiyambararia no ndu watha cia Ngai ri kahinda kau ngoretwo thiini wa marriage miaka 10 ri nie tutiri gwako gutiri gwacirwo cira ni mundu wa nanja na ndienda kwigana maitu eho aciari othe meho tutire twameta cira gwitu mucii to he undu njui kaundu kau mutumia arangania ngare mai agera mami niguo mami na tutikara nake niguo ngoigua aiko mutumia ni anganitie kaundu na ndiraigua ri I'm very sure na ngingira mami either ni tu nduite ria kwagana ona ngingira civodi ukigua itakire mwana ngire mundu mugima kaundu karia gothe njika nduite to ni nduite itua na ndu nduite itua gwika chuma ri ona mamu anyo ngiuka ni ndungigua aiko mukago ne ukanite na nduraigua ona akugirira hau sikia to ni tu twite ndureka ni kwa kumenya ureka to ni twite itua there is a difference ya gwika undu tondu nduramenya na gwika ni tondu twite itua aiko reka undu tondu twite itua ri guti mundu ngiukania wigue no we tu ungikania wigue nikyo ndiriga guti mundu na solution ya kiko giaku we mwenyewe ni wina solution tondu wamenya thina waku waganu waku mehia maku no amenya no ndwetikira gucenjia tondu ina pride na ndariria muthuri na mutumia ora wina ora urigurwo ni muti so thank you very much ndigweciri hena mundu ungi wina ungiko wena kiuria nararia muraga uma na kiuria nararia muraga no kusumaira ora sumairo anja nera prepare niwe next gwika kihiko na tureka muno ni ageka hiki na nituhaririria athuri agucira tukamwekera ni turambia kuruta ikinya yes so koguo mwiroreri thank you very much tugire tukorwo na session iyo tondu tugire to maundu mothe ti tugikorwo tukiaria rimwe maundu maria meku maria magetidikitie andu twenda tukagiuka haha uguo he kiugo kingiario haha na kisave kihiko kia mundu agikorwo wi hau wina pride agikorwo wi hau wina ego no agikeigua ungiona wina side chick na wina mutumia utige mutumia uthie gwe side chick iyo ni njira huthu na kuratuika ati we niwe wina solution ya kihiko giaku uguo ri agikorwo wi hau uguo we niwe wina matuo ma kihiko giaku uria kwenda guikare uguthie uguo na agikorwo wi hau wikairitu na ni wona mundu wina mutuo mwega tani na ndire kindu bado no kinjo so koguo na njariria hunjia ndimere atiriri na ndiriria hunjia othe ndiriria hunjia the few chosen aria mekwata ku understand at Draiga I want to tell all the preachers all the men of God ndimere the gospel has been taken you know nakihothe kiugo kiega ndimere atiriri kiugo kia Ngai ni kinyititwo migwate na hunjia muthikirie wega muno kiugo kia Ngai ni kinyititwo migwate and this is my own research na kinyititwo migwate ni mikora ya kinyititwo migwate ni mikora na mikoreo yukite na fujo muno na magucanitie muno na magetana mukite na maundu mothe mega makuhenia andu magetana makanyita kiugo kia Ngai migwate makamutunyukithia inyue onio maraki drive uria mekwenda na makambia gwitikio muno na makambia kurumirwo muno inyue aria muturaga muriragira na muciragira uhoro wa ma na kioto na muturaga ndumiriri ya Ngai uria kwagiriire ri
nĩ mũra overtake nĩ mĩkora yũkĩte na ĩkamũtunyũkithia ĩkaiya kiugo ĩkambia kũneana na andũ acio nĩ mokĩte na voice mũno ndiĩ nĩ atĩa mũgwĩka hujia no mũmenye ũrĩa mũgwĩka but ndaikia maitho kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnyitĩtwo mĩgwate na kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ mĩkora ũguo ndagweta na mĩkora ĩyo nĩyo ĩretĩkio mũno na nĩo marahunjia mũno na ũrĩa ndũmĩrĩri injiri ĩrĩa maratwara nĩyo marabaiti mũno ĩtĩkio inyuĩ yanyu mũgatigwo nayo harĩa na yanyu nĩyo ĩrĩa mũĩ nĩ ũhoro wa ma ũrĩa mwatigĩirwo nĩ maithe ũrĩa mwahandũrĩirwo over nĩ athuri arĩa marĩ kuo tene ndiramenya nĩ atĩa mũgwĩka confusion ĩno mũrona gũkũ andũ maramũrwo ũtukũ na mũthenya ũtukũ na mũthenya ũtukũ na mũthenya ũtukũ na mũthenya kwa mũrwo-inĩ haũrĩ gũkire gũtukire mahunjie kiugo kĩa Ngai kiũndũ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere athuri arĩa biũ tondũ nĩ njũĩ kwĩna athuri mekuo marũagĩra ũhoro wa ma na kĩhoto na mahunjagia injiri ĩrĩa ya ma mwaga kwĩhũga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ mĩkora na mĩkora ĩyo nĩ ĩthiĩte na speed igũrũ mũno kiugo kĩa Ngai kĩ ũgwati-inĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia hau ũguo na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩethana rĩngĩ nawe mũhecimiwa kana mũtaaramu nĩgetha tũkorwo gũthiĩ na mbere na gũtũcanũra na gũthiĩ na mbere na gũtũtara maũndũ mothe megiĩ hiko megiĩ siasa megiĩ maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya no tũgũkorwo tũgĩkinyia hau na ndirona ka hakĩrĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkiuga tũkiuma na mũndũ kĩkene ta Nyarari ya Mũrang'a nĩ tuma na Kiss Media kĩndũ muge wa mbere tondũ nĩ ariganagĩra mũno tondũ no akĩmenya akĩrĩ o igũrũ ritũ na kũnene na tuma na mũndũ kĩkene ta Neri Digital nĩ tuma na Chumamoto TV nĩ tuma na Mũrũri TV nĩ tuma na Hon Kijana Msafi nĩ tuma na DJ Sonny nĩ tuma na Castro Media nĩ tuma na Janet TV nĩ tuma na Kiambu News nĩ tuma na Gĩikaro na Wambui na nĩ tuma na Mombis TV na ngwĩre nĩ ngatho cia mwanya mũno we wakorwo ũkĩrorera nginya haha ũguo Ngai akũrathime mũno Castro Media aiga ndĩmũgwete rĩngĩ tondũ nĩwe biggest Kikuyu online media thengiũ mũno mheshimiwa ndiuka nĩ kuga ũhoro na ũkĩhe mũndũ ũkĩane namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda gwĩka agĩ personally nĩ njũĩ ingĩgwĩta gwakwa ũtũtare na mũtumia wakwa ndũngĩrega ingĩũka kũmũhũra iboko kana ndĩmũtare ngĩmũgũthũkagĩra kana ũndunye hagũtunya ndingĩgũtunya ndĩ mũndũ ũngĩhota kwĩhokeka mũno mũno makĩria nyendaga mũno gũ-focus na maũndũ ma siasa ma gũtetera andũ aitũ no rĩmwe ndeto cia mĩciĩ ciagĩũka nĩ ndĩgĩciaragia tondũ kĩrĩ naguo nĩ ũru nĩ rĩkorwo ndĩaria wa mũnanda itarĩ na ng'ombe ũguo twacira DPP nĩguo we waremwo nĩ kũhikania gũtirĩ kũndũ atumia metĩtio gũtirĩ mũndũ ũgakwalify kũingĩra kwa Ngai nĩ tondũ nĩ mũthuri kana ithe wa ciana ona arĩa matakahikania na matakagĩa ciana mũhuro wa riũa no makaingĩra kĩ no makaingĩra ikeno no matuine kwa Ngai koguo we waigua ndũkũhota handũ ha ũhũre ũmarĩa ũgacoka ũkue gĩkuũ kĩũru na ũgacoka ũthiĩ kwa Ngai ũgathiĩ oro kũhĩa kana handũ ha kũhikia mũtumia ũcoke ũrage kana handũ ha kũhikia mũtumia ũmũige nyũmba ũmũherithagio kĩhũra maramari maũndũ macio mothe magakwerekeria gĩkuũ-inĩ na kwa Ngai ndũgatonya so ikara ta Paũlũ we ũkaũnyita na Kijana Msafi ithuĩ tũhunjie ũhoro wa bũrũri tũhũre Kasongo tũkombore andũ aitũ kana ũkĩhunjie injiri atumia ũgĩtigĩra arĩa mareka atĩa marahota no korwo no nginya ũhikanie gĩa hadabu ũgĩa hakiri ũgimare ũtige wana ũhe mũkaguo gĩtĩo na ũhe mũthuri waku gĩtĩo mũciare ciana ũthondeke family ĩrĩa ĩgakũnyitĩrĩra na ĩgakũra mũthenya wa rũciũ na arĩa magakũrora na arĩa magakomena future yaku wa mũico namba yakwa nĩ 0706 227 959 0706 227 959 ĩyo nĩyo namba yakwa no nyandĩkĩre message no tũkorwo tũkĩaranĩria in case ũngĩhũra ngoro ndĩ handũ itangĩoya na Facebook nĩ Honorable Kijana Msafi TikTok noguo na YouTube noguo na mwaya nĩ mwĩre andũ ma subscribe kũrĩa gwa Kijana Msafi kũrĩa YouTube mũsubscribe kũrĩa gwa Kijana Msafi YouTube na mũkĩroragĩra nĩ ekĩra nginya video ici na nginya nĩ eka video ingĩ tũtarĩ nake cia maũndũ mothe current nĩ akorwo agĩkĩmarĩrĩria kũrĩa YouTube-inĩ yake ya Hon Kijana Msafi koguo nĩ wega mũthiĩ subscribe wegĩkorera gũkũ na ndũra subscribe kwa Hon Kijana Msafi na wĩ fan wake woma nĩ wega ũgathiĩ kũu tondũ we ekĩraga video ta igĩrĩ o mũthenya nĩ arĩ ga studio gake akorwo athondekete nyũmba tũkinyie hau na tũkiuge Ngai akĩmũrathime mũno DPP uma na ũndũ ũngĩ niĩ no kũrĩkia na gũtambũra TV ya Gĩkũyũ Flavour Media Gĩkũyũ Flavour Media gũkũ gũkũ so nginya kahinda kau kangĩreke nĩ tuonane Ngai njega.